Nĩ mwaka ũmwe na mweri kuma ndemi ya Karemeno kũrĩkĩrĩra na maĩ mayo kwambia kũnyua icigo itiganĩte ta Ruiru na Nairobi. Ona thengia ya kũninĩra aikari a Kiambu na Nairobi nyota mũnene, kũrĩkĩrĩra kwa ndemu ĩno gũtigĩte aikari a Gatũndũ ya rũgongo na Maithori, kuona thirikari ndĩrĩ yarĩkia kũmarĩha mĩgũnda yao ĩrĩa maneanire kũrĩ thirikari nĩguo kũgacĩrithia waki wa ndemu ĩno. Makĩaria marĩ na matukũ ya maingĩ, aikari a morotete minista wa maĩ bũrũri-inĩ Alice Wahome nĩ kũremwo kũmarĩha kuuma gĩcigo mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo maĩ, kwaga kũhiriga ndemu ya Karemeno na gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ ciaranĩirwo hĩndĩ ĩrĩa waki wa ndemu ĩno watabanagio. Harĩa kamũgũnda karĩa karatigarĩte makoya maratũtarĩra na matũtarĩra gũtirĩ document matũtigĩire. Koguo no gĩtua kũrĩ ũndũ ngĩmenya nĩ mbeca ciaku nĩ cigana. Hĩndĩ ĩyo twagũragĩrwo na mirioni 3. Tũngĩenda twacecerwo na mirioni 5 ĩka nĩgetha hote gũthiĩ kũgũra mũgũnda handũ hangĩ tondũ gũtirĩ kũndũ mũgũnda wa mirioni 3 ũngĩona rĩu. Aikari maugĩte cigana nĩ cigana na Alice abatie kũhamũrithio, makĩmwĩkũĩra gũkorwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũrekererio kwa marĩhi mao. Rĩrĩ mathiĩte na mbere na gũikara ũgwati-inĩ wa mbura ya El Nino, amwe aingĩ ao makĩte hakuhĩ na ndemu ya Karemeno ĩrĩa maĩ mayo makoretwo magĩkuhĩrĩria mĩciĩ o gwakĩa. Andũ arĩa makuhĩrĩirie maĩ ona mena guoya mũingĩ tondũ ciana ingĩhĩtie igerĩte gũthiĩ gũthakĩra na hau nĩ tũiguaga guoya mũnene mũno, tũkoragwo na hũ njũru mũno, ciana citũ itikae kũgwa maĩ-inĩ mau. Ndemu ĩno rĩu ĩiyũrire yariga, na rĩu ĩiyũrire yariga rĩ, ona nĩ ũragĩtũkora mũciĩ, nĩ ũkire nginya mũciĩ nĩ ũndũ ona ĩgĩthiĩte ona kũrĩa matathimĩte rĩ nĩ mokire maĩ maiyũra. Kĩgĩna kĩa birioni 4.2 nĩkĩo aikari makoretwo magĩtia thirikari harĩ marĩhi maikari arĩa marĩhagwo itĩna-inĩ rĩa kerĩ, o ũndũ ũmwe na arĩa merĩga kũrekereria mĩgũnda yao ica ikuhĩ thutha wa kũhoywo nĩ thirikari nĩguo ĩhande mĩtĩ kũgacĩrithia tabarĩra ĩno. Mũmbunge Kũrũri anyitanĩire na aikari kũhoya mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuoya makinya ma naihenya ma gũtigĩrĩra aikari othe nĩ marĩhwo mbura ya munĩko ĩtanaura, gũtambĩria aikari a gĩcigo gĩkĩ maĩ ma kũnyua mĩciĩ-inĩ, o ũndũ ũmwe na kũiriga ndemu ya Karemeno kũrĩa andũ 6 makuĩrĩire kuma yarĩka. Ndirigicĩirio nĩ maĩ mĩena yerĩ, gatigaikarwaga rĩ, ndengeria mũtumia wakwa rĩ, ingĩthi twanjĩrwo nĩ ndamũraga twagĩteng'era rorete ndamu. 4.2 billion ritarĩhĩtwo andũ a gũkũ Karemeno marĩhwo nĩgetha matige kũigwo mũno, tondũ tũramenya mbia ciĩkuo na twĩciĩkuo, ũguo nĩcio metereire na maracienda ihinda rĩtarĩ kũnene. Ngucanio ya marĩhi ma ndemu ya Karemeno nĩ imwe iria mbunge ya gĩbũrũri yambĩrĩirie gũthuthuria thutha wa kwĩrĩkana kwahoteka gũkorwo kwarĩ na ungumania waki-inĩ wa ndemu na ũrĩhi-inĩ wa arĩa mahutĩtio. Ica ikuhĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya thĩ Michael Thũ itagĩtiga wĩra, ambunge o magĩtanywo gũthuthuria ngucanio gatagatĩ ka minista wa maĩ Alice Wahome na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Kiprono Rono, arĩa marerĩkana kwaga kuonana rũheni ngucanio-inĩ cia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya athi. Nginya arĩa matigarĩte thĩinĩ wa ministry ya maĩ na the water services onao meherio, arĩa magiragia mũingĩ wone maũndũ marĩa magĩrĩire na makinyĩrwo nĩ services na mbeca ciao, na arĩa magirĩtie na magathĩnia andũ ana ihinda inene mũno onao matige wĩra, tondũ o torĩa president augire maũndũ nĩ matatũ. Kuma ndemu-inĩ ya Karemeno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.